Kaunti cia Nakuru, Trans Nzoia, Kisumu, Nairobi na Mombasa niciambĩrĩirie gũcoka ũgwati-inĩ wa kwandĩkithia namba nene ya arwaru a COVID-19 o rĩngĩ thutha wa kaunti ici gũkorwo ikĩonekana gũcoka thĩ kwa namba ya mũrimũ ũcio. October 1st, from a sample size of 4,700, Nairobi recorded 58 cases, followed by Mombasa with 22, Kisumu 20, and Nakuru 13. The following day, on October 2nd, from a sample of 3,065, Nakuru, for the first time since the pandemic struck, recorded an all-time high of 75 cases, followed by Nairobi with 36, Mombasa 15, and Trans Nzoia 13. Kaunti ya Nakuru ni mwe wa kaunti iria ciramũrĩkithio ndurumeni ni Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Rashid Aman akiuga kaunti ĩno nĩ yambĩrĩirie kũingĩra ithabu-inĩ rĩa kaunti iria irandĩkithia namba nene. The point is that we are dealing with a pandemic that is uncertain, that the numbers can fluctuate from day to day depending upon how we behave. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũhe Akenya kamweke ga kwĩgangara, Rashid nĩacakaĩte ũrĩa Akenya maronekana gũkorwo mateanĩirie mĩtaratara ya kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũcio, akiuga wona Akenya maga kwĩmenyerera bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ itĩna-inĩ rĩa kerĩ. We have seen this behavior increase, and again we want to appeal to Kenyans that if we continue along those behaviors, then we are certainly and surely going to see a second spike. Maya magithiaga na mbere, Ministry ya Gĩthomo nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtara thirikari harĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ magitĩrwo kumana na mũrimũ ũyũ hĩndĩ ya mathako na drama festivals thukuru-inĩ mbere ya mathomo macokereirie. This workshop that has started is going to be determining how can we re-engineer the Kenya National Drama and Film Festival within the confinements or the protocols of COVID-19, so that when schools open, these activities can go on. And for us to operate now, we need to rethink how we've been doing drama and film and generally all co-curricular activities. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩrakuruhania honge ngũrani cia ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩcakaĩte gũtherera kwa drama festivals mwaka ũyũ, kũrĩa moigĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ mathondeka mũtaratara mwagĩrĩru ũrĩa ũkũhũthĩka kũgitĩra arutwo na arimũ. This workshop is supposed to unlock the process that we did not have a festival this year as we had anticipated because of COVID-19. And also next year we are not too sure if COVID will be annihilated or it will still be there. Bũrũri ũkiria kwandĩkithia andũ 40,000 thutha wa andũ 22 kuonekana na mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24 thutha wa andũ 595 gũthimwo rungu rwa mathaa o ta macio. 22 cases for today. All are Kenyans except one foreigner. 15 are male, 7 are female. The youngest is an 18-year-old, while the oldest is 65. Andũ ana nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũcio rungu rwa mathaa 24 na gũkinyanĩria na rĩu bũrũri wandĩkithĩtie arigitani 1,025 arĩa monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.